Rũrĩkũ? Waziri. Eh? Atĩ ũrenda atĩa ma oi ndũĩ mayanko. Eh, ndigwĩraga mũndũ ngoro njega we we no gũkenerera ndũrera gathemba. Njakwĩra nĩ ahũrĩra distress call. Ithuĩ twĩna kĩnyita nĩ tũratheka. Na kĩengei. Eh, no ĩkore mbuci rũciũ na Eh, no ĩkore mbuci kũrĩa gĩtambuci gwĩ heho atĩ gwitũ na gũtirĩ heho. No ndĩrakĩonia atĩ wona ndũramaka ũramakĩra kindiki. Tiga na ũhoro wa fake account. Ũhoro nĩ ũcio ndera gathemba. Waiga atĩa tũgũteithie mayanko. No mayanko ndingĩkena. Ndũĩ maũndũ bendera ĩ gwitũ ĩ gwitũ no harĩa ndarigwo karĩ ngacibũ. Kĩrĩa ĩraita ngari. Kaba ngacibũ. Eh. Ngai, mũndũ wa ng'uro. Rĩu reke ngwĩre we wa Roja. Roja nĩ amenyeire heho ya gĩtambuci. We ũkwenda ũrĩkio nja wikie mũigue gĩtambuci ũrĩa heho yũkaga. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Niĩ njĩtagwo mũrũ wa Kĩmani. After mamĩnĩsta gũgĩbutwo Moses Kuria arakĩrĩ ũmwe wao. Rĩu Baby Top nĩ agĩũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na agakĩ joke harĩ Moses Kuria, nake Moses Kuria ndanagĩcoka na thutha amwĩra onawe rĩmwe nĩ ũgabutwo, no ũbutwo kana nĩ ũgabutwo ũcoke kũrĩa mũciĩ heho-inĩ. Nĩ joke ĩrĩa ĩragĩtũma andũ aingĩ mũno magĩkene kana magĩkenererũke ta ũrĩa ngũgũthomera. Tũrona Moses Wahome arauga atĩrĩrĩ, hawa watu wana mamilioni ya pesa hata wakifutwa it's all the same. Hena Ndonga arauga atĩrĩrĩ, the day before yesterday alitusi Gachagua acha achape nje. Kwĩna Ngizi arauga atĩrĩrĩ, after this ni ngumu kumchukia Moses Kuria. Ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, ukiwa friend ya Baby Top lazima you heal faster emotional damage. Magi akauga atĩrĩrĩ, Moses Kuria always joking even when things turn sour. No mawoni ma Wakenya arĩa magĩcangĩire thutha wake Moses Kuria kũhonjwo harĩa Kameme FM. Endelea kũ watch video no no tuge subscribe hamwe na gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV. O ihinda rĩngĩ twakiumagara. Nda ya maitũ mwĩ haki. Koguo areke ndĩhe cabaci thikũ 3 tu. Ndikĩrarĩ ndĩgĩthomithie ciana. Na rĩu we rĩ, we nĩ ũra expect maũndũ maya kana ũmakĩte o ta ithuĩ? Ngorwo ndĩ mũgendi werekeire Zayuni, gũtirĩ ũndũ ũmakagia. Ona ya Zayuni no mendaga kuona press conference, mũkahubanĩrio kua. Kaba itũ ĩrangĩra na press conference, inyuĩ reke ngwĩre. No ithuĩ nĩ tũrahoya Ngai, twĩna kamwĩhoko no ũcoke. Atĩ? Twĩna kamwĩhoko no ũcoke. Othe nĩ manyene tũgũkiuga atĩa? Othe nĩ manyene. Rĩu thaa ici wokĩra wĩna kũ? Ndũrathiĩ ũkariganĩrwo ũkaingĩra ngari? Atĩ kĩ? Wokĩra ndũrariganĩrwo ũkaingĩra ngari? My friend, marigitire tene mboga itanaoa.